Tusalimiane pahali tulipo. Ihinda rĩrĩ bũrũri ũtigĩtie hanyeni na marigũ ũtabanie gĩthurano kĩnene. Atongoria a kĩũteti marĩ ihenya-inĩ makĩrĩra akenya maũndũ maingĩ marĩa makamahingĩria wona mathurwo. Kiumia gĩkĩ ciama ng'ethanĩri cia Jubilee na NASA cirarĩ cirugũrie manifesto yao ũndũ ũrĩa ũtanahanĩka. Gũtirĩ itũmi nũmu ciraheanirwo nĩ ũndũ wa gũtĩrio gũkũ ona gũtuĩka mambura maya rĩu makahanĩka kiumia tũrorete. Na ona gũtuĩka kũrugũrio gũkũ gũtinahanĩka ta ũrĩa kũrabangĩtwo, kĩũria kĩnene nĩ bata wa manifesto nĩ ũrĩkũ harĩ gĩthurano. Milton Njoroge nĩ mũtaaramu wa maũndũ ma kĩũteti na aroiga manifesto nĩ ya bata harĩ kambĩini o ciothe cia gĩthurano. Manifesto andũ aingĩ matiandataga nĩ ndũ, no no nyende kũgweta manifesto nĩ kĩranĩro kĩrĩa political party ĩragĩra andũ arĩa maragĩcagũra. Rĩrĩa kĩama kĩombwo any party registered nĩ yagĩrĩire gũkorwo na manifesto. Manifesto nĩ kwĩrĩra andũ arĩa maramĩcagũra nĩkĩ mageka. No gũgĩkĩrĩrwo ũrĩa akenya maikagia kura ciao rĩ, hihi manifesto kana kĩoneki kĩa mũteti no ĩtũme mũikia kura acenjie meciria make thutha wa kũmĩthoma wega? Amwe a akenya arĩa twarĩtie nao maroiga nĩ matuĩte itua ona mbere ya mathomerwo manifesto ya ciama ciao. Ĩhĩ nĩ nduĩte itua. Niĩ already nĩ nduĩte itua. Ndieteire atĩ nĩ nduĩte itua. Kũringana na mũtaaramu Njoroge, kwagĩrĩirwo nĩ kũhĩtũkio watho ũrĩa ũrĩtigagĩrĩra ciama nĩ ciahingĩria akenya kĩrĩa meranĩra manifesto-inĩ ciao. Aroiga watho ta ũcio nĩ ũgũtigĩrĩra ciama nĩ cieranĩra maũndũ marĩa cingĩhota na citige kũhenia akenya nĩguo cione kura. Unfortunately, ndĩrĩ anchored in the constitution. Ĩ atĩ nĩ nyamũ ĩrĩrũmagĩrĩrwo nĩ katiba. It is not there. Manifesto no ya kwĩrĩra andũ ciĩranĩro ũrĩa ndagwĩta, no hatirĩ kĩndũ atĩ requirement constitutionally atĩ no nginya ĩkorwo na manifesto yayo. Niĩ ngĩciria ũndũ ũcio, ũndũ ũyũ ũgakorwo wĩ very important at one time rĩrĩa katiba ĩgetĩkĩra kũ anchor that bit, that ũhoro ũcio wa ciĩranĩro icio katiba-inĩ, nĩgetha kĩama gĩothe gĩkĩregisterwo nĩ Attorney General nĩ kũrĩa Sheria House gĩgakorwo kĩna ciĩranĩro icio tũraciĩta na Gĩkũyũ, ciĩranĩro icio igakorwo iho. Thutha wa kũrugũrio kwa manifesto cia Jubilee na NASA kiumia tũrorete, akenya mekwambĩrĩria kuna njara na gũtara thikũ metereire maikie kura ciao mweri wa kanana. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmemia wa Mwangi.